palsy na riu ngai ata medic jari ajuge atiriri ona to disorder there are many disorders na cerebral palsy he kindu twitaga autism he kindu twitaga attention deficit hyperactive disorder ADHD he rido ta dyslexia on learning disorder maundu ma mothe ni mawathe makoragwo na mamwe ni makionaga na mayuka na njira ya maundu megi medical kana o maundu macio mandira na ni umuthi njugi atiri ndingiuga ri mutumia ingatwa ria atumia make ingatagwo tene tondu ni akigia kana gakire na thina kana wathe fulani no hakinya ni uhoro wa kurua ri mwana wi na mawathe ri wambe umenye ndungimutwara kiganda tondu andu ciana iria watwara kiganda ri speed iria ina cio ndangihotana nacio uguo ni wega mwana waku aiko ni ona ena thina wa muthembe ona maundu mani maundu makionekaga symptoms yao na maundu mani makoragwo meho taru ciana iria autistic ni cio iria cibehavaga ciana iria cina ADHD aura cibehavaga mwana ucio ni medical uri ingiuga ni atige gutwarwo kiganda mutware kwi ndagitari na kwina madagitari meho aria mena uhoti taru he mundu witagwo Frank Jenga ena attention na nigetha ndakae kugia na aria tukuga muthuri Tibote ati ciana ici tondu nacio ni tukwenda cigerere mitaratara iria yagireire ito ukiuga to ni akigeire wathe o wiho the fact remains wathe o ukiriho tugwikatia ona tugicenjia kana tukiandika njano njeru o ati tugie na andu trained ati mwana uyu ri yes ndegutwarwo kiganda tari angi no he handu megutwarwo matekirwo care othe mahano ekejuge ni turi riu no gukura turakura na ni kiambiriria ngwase nyingi with time ri hihi ni turithio na iganda-ini icio ri turikorwo hihi na andu acio tutrain andu mangihota kurwa ciana icio cina mawathe no tuna room ndiakirwo na muthenya omwe ri tuguthio kahora na hihi ngai ni gutuma tukinyire hau but at the moment right now tondu tutire na facility icio ri no recommend ciana itwarwo kuri ara mena facility ta icio andu ta Frank Jenga Dr. Frank na areangi nigetha ciana icio iheo individualized care kuria na tari mundu eko na dyslexia ri ona kirira ndanginyita uguo cio ndungithio kumutonya no kinya tukuwe andu acio kuringana uria mahana na uria mahana tondu riu mundu akina nani disorder ni hinya muno ona gukorwo ukimwekirira tondu mutingirewana no ni turi kigia build capacity tugie na andu aria mangihota kuhandu andu amuthemba ta ucio ekiuria kingi gikuritio hau ni mutumia akoria ekiuria gikuritio hau ni mutumia okugite ati kwaritwa ni ranywa njohi maundu macio mothe tugire andu ni methe na andu memenye taru uyu arauga gwitu heri twari taiga atumia na wanakunywa sana uginake akauga hi Michael thank you very much for thank you for the kirira anybody who is named after my father must beat their wives to a point where they live na kukunywa wanakunywa sana what can we do na heuge haha ogwetwa Lydia na kerauga Jenga asked those men for a single mother and I'm a single mother and my son is drinking too much. What am I supposed to do, please? Rajugire ni andu meethe tariu he undu umwe wikikaga tariu agikorwo njohi ya mama ndahoirwe irua no one mwana akinywa njohi uguo ni ukwenda ucokio hara baranginyo wambe uri atiri mamu wanyu ni mugure muhiriga wao no waheirwo njohi mutuirie maundu macio tondu maundu macio magikoti meke nimo maracoka kuka ko manifest through ciana citu na he ndo mwe ndironire handu na ndirauga ni wega o kwariria andu he muthuri ho turathiete arauga we gwake gutingenywo njohi tondu mathina make mothe ni mathirire mutharabaini ni manirirwo ni Jesu Kristo mutharabaini na njuge ni ona ni ndi mu Kristiano no ni njugaga wega itanamba guciarwo ndi gutuika mu Kristiano ndambite guciarwo ndi mugikuyu na muyahudi onake ari ona kacha yake na ona umuthi uyu
no amirumagirira uria ngwenda kuga ni atiriri yes niguo Jesu Kristo ni agitukwiriire no Jesu Kristo ri ndaturuire tondu ko ni aturuire ri tutingikiruaga ona ithui ndenda kuga atia uhoro wegie mira mwacha mira ni mutumwa turi andu akanitha ri we ndukae kwihocia kanitha uge ati nduguthie kurashiria kana kugura mukaguo ati tondu wa kanitha maundu ma no megucoka moke makwa affect with the family na njokerie father urari haha ngatho muno father CK yaraigire horo wa unduire no kinyo korwo wiho okoyo wa kanitha umenye kugurana no kugurana ndukwa kugurana ati tondu ni urahonokire na waga kurumirira maundu macio ono korwo hoyaga maita 10 muthenya umwe thina no urikora family yaku kanitha tutikuhurana nayo na hari maundu maria tutangika no maundu maria meho maria mekagwo ta maria mekagwo ni Ibrahimu akigoranira ciana ciake ciana Isaac kana tariu he mundu weho werirwa rute wira miaka 7 eta nirafanya kinengerwo muiritu mwariraga ritho akiuga ndendaga ucio endaga reco akirwo ihi ndigetho nengerwo reco ri ukwongerera wira miaka ingi igana mugwanja uguo na hindi iyo andu acio mari ona kacha yao na ndungianengeirwo muiritu ene buri uguo nawe wa kanitha ri tathi urute wira miaka 7 nigetho nengerwo muiritu ndugecirie wanengerwo mwana wene ona igitunywo mwana ni ikagio mungu ndukae kuhitha kanitha-ini ati nigetha wikare na mwana wene utekumuraciria tondu weka uguo maundu maya mothe no megucoka moneke ni kurikia turarikia na ciuria riu no akinya handu ru mwahingura mwakinya handu ru mwatumura twatumura ihu tandikiriria ndenda gucithoma ifuatanite hi Jenga, please ask Mr. Karanja to give his number. Nejo ni mukoyana na basi anyu tokerekereria. I'd like to meet him one-on-one to advise me. My sons are drinking and smoking bang and they are being rebellious. Sisi wote maisha yetu imeanza kurudi nyuma. Usioge akawa my late shosho alisema hataki relationship yenye niko nayo na a certain guy na hata akufe alisema nekerumi. Is there anything that could happen and if so how can we break the curse? Uyoge akawa hi my father's son gwesi ni brother yake is gay. What am I supposed to do? Nigo siure iroka aha usiogia kauga my mom has been having recurring cancer anapona then anakuwa bedridden after a year anapona tena. What could be the problem? Na usiogia kauga uhoro wa migunda tutaririe wega no nijue tutie na mahinda macio muno no wega mundu kuriithiria indo cia thakame mucie wathoni yake nisiuria ire iroka guku ucio ngi nake akauga good morning ithue gwito there is a certain name aria matwetwo shosho airetu aria matwetwo shosho matihikaga no ria wahika is brought back and mostly brought back badly beaten. What can we do to break this? Nisiuria nyingi no tugitiriha tondona njoroge onake ni akinya niguo atutware matura-ini riu ri ngwicirie ngiuga na njira huthu njuge mathina ma mothe mekwo na ni turageria ithuĩ twenjagira kirira kugeria kurora witagwo Reverend Kang'ethe na mundu nginya hindi yo niguo akuuka kwa maticemanagia ona ndoya andu ao ya na undu uria wiho ni ati gikuyu-ini muthuri uyu ndingithi gwake njike magongona kana ahoe guoko hihi ndikimutariria mathiaga atetikirite. Number 2 ndingikira ciana ciake magongona atetikirite muoyo kana ngomi. So it means agone akomete turute igongona ria kumuthaitha twarie nake tu hamwe agorwe muoyo twarie nake tondu muthuri angiinuka gwake akorerwo ruigu acokerwo he mundu ukahatu haka maguta kiuria kia mbere kuga mundu ucio agerire ku. So njiraga andu itanamba gwika magongona kana tutanetha gongoni aria tukoragwo nao kana itanarifa maundu
aba ujetere muciari waku hau tuikare thi nake itana kamucemanio mama tata guka cucu tugie turianire na nakwaga mbia cia irio ruga cai na mandathi kana no tuke tunywe ikombe kia mai turithi kuria twambe twarie hau niho kihonia kirinje no andu aingi matihotaga tondu gukire divide and rule nona andu ayo the mararia maundu maya na ni njugaga wona wathie kanitha wone mathina matirathira wi kanitha tiga kwenda gutua ngai ageraga njira imwe tu ngikukiuga ngai ni kiriga ndari githethwa na ndari gitina tiga gukararia magongona tutithinjagira saitani agone kuri saitani ona tutithinjagira ngomi icio ciakuire tondu nacio tutingicithinjira no tuthinjire ngai nigetha tuhote ngai ucio hote gukinyia ndumiriri thuru igongona ritu kuria cio makomire agone kirumi kiraria mundu muthuru ucio tukamuthaitha na ritwa riake riria ri muoyo so I mean andu metikire magongona tondu ona magongona mayari no mangai so finally ni ati andu acio ni matwethe majethe methe muthuru uyu methe heani angekirira na mundu mbere nene ambe acoke ki magajo ni ugaga njega no kamera wega ohota kuma njai ukoreke tondu menyeta thaa ici kwi andu ayo theri muhunjia uria mahunjagiria twana mathia kanithari ndari amera ringi macoke magajo ringi mera go tuhinge tuhoe na ni kuri mehinga makahoya na makahona I don't argue about that kuri mundu utaithikire kanitha no igwe njega no we utateithikire kanithari ukaguku magongo-inĩ heana njiro ira andu uria megukuona ni Destiny Garden ni muhingite tugacoka January na bathimo iria mundu angigukia namba yakwa ya thimu 0721 479 310 0721 479 310 Facebook Karaja wa Mwangi ugithie Facebook no okay inbox WhatsApp na beo no okay inbox na Gikuyu Academy kwi group ya ina andu 100 ria gucia 103 itago Gikuyu Academy request to join uria kiuria hau kana okay inbox na YouTube aria manyenda na aria makenagio ni kirira giakwa mathie YouTube na ngathiete muno ndina 6000 subscribers well done tutiragithia na turabire muthenya ungi uguo wewe wendete kana wakenio ni ingira YouTube ni ukuna kirira giakwa utype Gikuyu Academy brand yakwa ni Gikuyu Academy usubscribe na like na share kirira kihuje ni ngatho muno thayo muingi muthuri tukirikiriria ukiuga kwa heri na mundu ukwenda ukuona eguka ku niguo ni ngatho muno wambirita namba guthie hau nyambe he mundu uria kiuria hau na ni ngugua ni kwenda kumucokeria oria kana mundu no arithirie indo cia thakame kwi muthoniwe njuge ati ni gutiagirire tondu ungioya ng'ombe gutware kwa muthoni guo ng'ombe o hindi yaingira kuu mucii ucio na yathuguma na yamea ngomi ciugaga ni kuracia waraciria mundu ucio ki ng'ombe na angikorwo we ndwakiracitie ng'ombe ri umenye kiagararu ni kiaingira hatiri hindi mburi yaracagio igacoka kagirwo uguo ng'ombe yo noko ni yaku no ogurite ri wathie kureithiria kwa muthoni guo ri hindi muthenya ro kamiruta muthenya ucio kuu mucii ucio mitware kundu kungi kana ni kugurwa yagurwo kana ni ki ngomi ciikiraga ni waracitie kindu ni wakigi waiyira uguo we urareithiria indo cia thakame kwi muthoni guo umenye ru rutaragwo ni ruracio na hindi ro karuta kuu mucii ucio utware na nja umenye ciana ciaku kana we mwene na mutumia waku ni mwatuika affected na ni mukambiria kuona maundu ni undu wa giko kiu tondu guti kindu githiaga uthoni gacoki wenda kurithia ng'ombe yaku kombora mugunda handu no watwara kwi muthoni umenye ru ni ruracio na waiyira umenye ciana ciaku no igutuika affected na maundu macio ni turamona riu githie kurikia njuge ni kei andu aitu tugie na ungai tugie na uthingu wa maitha maitu na tondu turorete kahinda ga thiguku na ni njui tuhata hi kwaraniria ringi tondu riu thiguku ni iragiuka aria manyuaga njohi munyihanyihie njohi nigetha tutikae kugia na ikuo cia barabara-ini aria maratwara ngari mutware ngari muteguteng'era na ni wega mundu ainuke kwao mucii athie aranirie na ithe na nyina na andu ao kahinda gaka tondu hihi ni mwikaraga muno mutari mwonana nao mwaka mugima aria matakiinukaga ni wega andu marianire hamwe meta family na maranirie tondu
ucio niguo urumwe uria wagirwo gukorwo wikuo andu mahoere bururi witu mahoere thamaki itu mahoere atongoria itu nigetha onake Ngai atuika wa guturathima na nigetha maundu maria mekuo moru matikae gutunina na ngirikiriria njuge athuri othe haria mwaruma muthie na mbere na gwakia mwaki na kunyitirira ruriri rwitu na